Mĩeri 3 thutha wa mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Kamakwa mwena wa Nyĩrĩ kũragwo nĩ ekinaĩ, rĩu ciĩko cia macibũ gũtharĩkĩrwo no ithiĩte na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ĩno. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kĩa mũthenya wa ira, kũrĩa nĩ Mũthoni ũrĩa nĩ mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Mũmbi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra aratharĩkĩirwo nĩ mwĩkũĩrwo na gũtigwo na nguraro njũru arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia mwana ũrĩa ũratharĩkagĩrwo nĩ mwĩkinaĩ. Mũthoni nĩ atarĩirie ũrĩa arathiĩte gwĩtĩka mbu ya mwana ũrĩa ũrahũragwo nĩ mwĩkũĩrwo barabara-inĩ rĩrĩa aratũmĩtwo nduka, no rĩrĩa arakinyire hau mwĩkũĩrwo ũyũ aramũhũgũkĩra na rũbaũ o ũndũ ũmwe na ndotono na kũmũtiga na nguraro njũru ũthiũ-inĩ wake. Mũndũ ũcio anyona ateng'erire na nyũmba tondũ korwo no hau hakuhĩ, agĩthiĩ akiuma na banga. Oima na banga agĩũka ta arenda kũndema, endaga kũndema, banga wanyitĩirwo igũrũ akĩenda kũndema. Nĩ mũndũ ũrĩa wonire agĩũka akĩhanyũka akĩndeithĩrĩria. Andeithĩrĩria rĩrĩa atunyirwo banga, oire mũtĩ mũnene mũno na itekũmenya ngĩigua ndaringwo haha. No na gũkĩrĩ ũguo, mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono nĩ arerĩkana arĩ ngumo o ta ndegwa ndũi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, kuona rĩrĩ tirio rita rĩake rĩa mbere gũkorwo agĩkuruhania na ciĩko ta ici. Ndĩmũĩ kuma tene tondũ nĩ wa itũra rĩakwa na nĩ mũndũ violent, nĩ mũndũ ũtarĩ mwega tondũ anakorwo na cases nyingĩ cia gũkorwo agĩthireten threat ta icio, kwenda kũringa mũndũ, kwenda kũhũra mũndũ. Mũthoni augĩte tharĩkĩra ĩno nĩ ĩmwĩkĩrĩte hahũ, akĩrigwo nĩ ũrĩa akũhota gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake arĩ ta mũnini wa cibũ angĩkorwo maya nĩmo macũngĩrĩra kuma kũrĩ andũ arĩa aratungatĩra. Nĩ ndĩrarigwo ngũruta wĩra atĩa tondũ angĩgĩkorwo ndĩgĩtagwo ndetwo ngathiĩ ngagĩkora njetereirwo na banga rĩ, kana na indo ciraha rĩ, nĩ ndĩrarigwo ndĩruta wĩra atĩa na no nginya ngĩtũmĩkĩre andũ mũingĩ. Oho nĩ augĩte thĩna mũnene ũrĩa ũmagũmĩire marĩ ta macibũ nĩ kwaga ũgitĩri mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra o mũthenya. Ithuĩ twĩ ta macibũ nĩ tũrakorwo twĩ hatĩka-inĩ nene mũno tondũ andũ arĩa tũratungatĩra nĩ andũ tũtaramenya ũrĩa marakorwo mahana, nĩ moĩ tũtirĩ security tondũ nginya thigari iria twathiaga nacio twehereirio, tũtirĩ ũndũ mũndũ angĩgitĩra nayo, mũndũ athiaga o ũguo moko matheri na wetwo na no nginya ũgĩthiĩ. Amwe a aikari a itũra rĩrĩ nĩ matarĩirie ũrĩa tharĩkĩra ĩno ĩrahanĩkire gũkũ mũnene wa nyumba kumi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Ũndũ ndĩronire ĩ, ndĩronire aikanĩtie mwana harĩa araikarĩte aramũikia bara, koguo ndageria kũmũ confront ĩ, arambĩrĩria irumi. Ndĩrona the best thing ĩ nĩ kũhũrĩra sub chief. Tũkĩruta wĩra ũyũ wa nyumba kumi rĩrĩa twaigua mũndũ ta assistant chief nĩ atuĩka attacked, no tũkorwo na ithuĩ ta tũtarĩ na good protection, na assistant chiefs either makĩheagwo thigari rĩrĩa marathiĩ wĩra kana thirikari ĩkĩmenyeka no magĩtuĩke armed. Mũthoni akoretwo agĩtungata arĩ ta mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.